Karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Online Media o haria hothe ungikorwo ukirorera video ino tukorwo tugikunyita ugeni tumorona turi na muru wa the late legend Mwalimu George Wanjaro no mbere nene tutananyitanira nake wambe ugethio ni muruna wakwa mwena uyu ungi wa studio ukire mwaga mwiroreri wa Kikuyu Online Media ni nandika githondi bibi magore kwa Kikuyu staff na mwana wa umuthi tukire na bahati muno gwiko tugicamania na mwana wa George Wanjaro ene gwiko tugitethanga nake agiko ane tutariria atiriri thabari yake igikoretwo ikihana atia nyagia thaici kuma riria baba agikoro agipanga mathina maria agikoretwo akigereire na mawega maria agikoretwo akigereire thiini wa industry ya karibu sana ukorwo gitwarana na ithuĩ nginya mũico na atiga ndũgagĩkorwo ũkĩrigania ku subscribe na ku like tũgĩthiĩ na mbere gwenda twambe tũmũnyite ũgeni atwĩre hihi etagwo atĩa na akoretwo ahana atĩa. Wĩ mwega mwĩroreri, harĩtwa nĩ Jebitha Njaro wa George, niĩ irigithathi rĩa Mwalimu George Wanjaro ndigaire. Icemanitie mũthenya ũmũthĩ gũkũ Burudani Address gũkũngũĩra kũhurũka gwake, which nĩ atũtigire mĩaka 17 mĩthiru. Twacemania ũmũthĩ gĩta kĩririkano of which bado hena tũmaũndũ tũngĩ tũrenda gwĩka o gacaca-inĩ kau. Na nĩ ngwenda nĩgetha mwĩroreri agĩkorwo akĩhaba maũndũ maya atĩ we hatirĩ ũndũ ta nganja atĩ wĩ mwana wa George Wanjaro. Nĩ ngwenda wambe ũtũhutĩrie karũgano kamwe ka baba wanyu na mũrũri wake nĩguo tũkĩmenye atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja we wĩ mwana wa George Wanjaro. He karwĩmbo nyendete mũno, karwĩmbo getagwo kũmboeka na nĩko ngũina. Ndakwendete na ngoro yothe ndia, itekwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere, no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũng'anagĩra cia arĩa monendana nao, nĩwarigirwo waniĩ nĩwarigirwo tondũ nderaga ndarĩ kanda yaku ya mbere, ũgĩtũma ũmenye na kĩmenyũkia ona tũrĩ nawe ngonage ta wamamicaga, nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga, ndamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio, nĩwamboaga ũimaĩ hati wĩna, ndamboekaga mũno na nokĩo kuona ndoimĩrire. Oh yes. Yes, na mũndũ wothe ũngĩkorwo ũĩ George Wanjaro harĩ kĩrĩa angĩkorwo akĩmũririkana nakĩo, no we wĩ ta mũrũ wa George Wanjaro rĩ nĩkĩ kĩũririkanaga baba wanyu nakĩo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ? Wa mbere nĩ maũndũ ananjĩkĩra hĩndĩ ndakĩrĩ mũnini, itonaga mũndũ wa kũnjĩkĩra rĩu ndĩ mũgima, akĩona mũciari wa mũthuri ehereire mwana mũnini bado harĩa ona gatithio kagĩaga. So no njuge niĩ ndĩmũririkanaga wa mbere nĩ wega wake, ũrĩa anitreataga wega na advice ĩrĩa aheaga. Wa kerĩ nĩ nyĩmbo ciake, tondũ wa nyĩmbo ciake ihũragwo daily, so nĩ inimotivateaga na ngakena nĩ kũmenya atĩ ona okorwo nĩ akuire rĩ rĩtwa rĩake rĩrĩ o muoyo, soul yake bado ĩ alive na bado no arĩririkanagwo. Na topo mwĩroreri no agĩkorwo akĩũria atĩrĩrĩ atĩ George Wanjaro ũrĩa nĩ baba wanyu rĩ agĩkorwo akĩhurũka ũrĩ na mĩaka igana? Ahurũkire ndĩ na mĩaka 9. Na gatagatĩ ka arĩa rĩ hihi baba wanyu nĩ akuonetie njĩra ya kũina kana nĩ agĩgũbundithagia maũndũ ta ngita kana kwahanaga atĩa? Tũtarĩrie atĩrĩrĩ gathabarĩ gaku na baba wanyu kahanaga atĩa? Gathabarĩ gakwa na baba gatiarĩ koru, no we ndanyonetie kũina tondũ we arĩ na bata na thome, endaga nyingĩrĩre maũndũ ma nyĩmbo na njĩraga wĩra wake ndige kũhingĩrĩra, na ndageria atĩ kuoya mabuku make ma nyĩmbo ndĩrute rwĩmbo, anjĩra aca ndũkinyĩtie mĩaka ĩyo, ngita nĩ agũrĩte no ndendaga ndĩmĩhutie, njĩrĩte ihinda rĩakwa rĩakinya rĩ nĩngamĩhutia. Ũguo no tuge baba wanyu yarĩ proud we ũkĩina kana tũngĩmĩka na njĩra ĩrĩkũ? Ti atĩ ndarĩ proud, we tuge concentrateaga mũno na gĩthomo gĩakwa, arabu nona ndendaga ngĩtukania na maũndũ maingĩ ndĩ mũnini, wendaga ni concentrate na mathomo peke yake.
harĩ hĩndĩ twĩrĩga kũrĩa ũguo OJ na twa celebrate-aga the late legend George Wanjaro. Hihi rĩ harĩ na ũtiganu kana thutha wa kũmũ celebrate mũthenya ũcio rĩ harĩ kaũtiganu kahanĩkire rĩngĩ kwanyu mũciĩ kana gwa cucu wanyu? Maũndũ maingĩ macenjirie. Wa mbere nona nĩ twĩkaga harambĩ ya gwetha mbeca cia kũgũra mũgũnda. Mũgũnda nĩ wagũrirwo na mwaka ũkĩambĩrĩria, no mwaka rĩu nĩguo ndũrĩkĩte, na nĩkĩo twĩhaha mũthenya wa ũmũthĩ twethe mbeca cia kũrĩkĩrĩria mwaka. Na tokorwo mwĩroreri-inĩ wa kĩũria mũgũnda mwagũrire wĩigana atĩa na nĩ mbeca cigana atĩa muonire kũrĩa mwena ũrĩa? Kũrĩa OJ nĩtwamĩkire kona 400,000. Rĩu nĩcio ciagũire mũgũnda. Mũgũnda nĩ nuthu ĩka, wagũirwo 400,000. Tũgĩcoka tũkĩ-raise ingĩ December twĩna county government ya Murang'a magĩtuongerera 130k. Icio rĩu igĩkoretwo ikĩhũthĩka gwaka mwaka-inĩ rĩu until currently mwaka nĩ ũrũgamĩte. Nĩkĩo tũrageria gũcokanĩrĩria ciringi rĩngĩ. Nĩ nyonaga concerns ya andũ rĩngĩ makiuga atĩrĩ nyĩmbo iria wĩinaga mũno gũtuĩkaga aingĩ maugaga nĩ macokero ma nyĩmbo cianainwo kwanyu, rĩngĩ nĩ baba wanyu George Wanjaro kana Irũngũ Wanjaro. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ rwĩmbo rwaku own composition? Composition yakwa ndĩnayo no ndirecordete. Koguo nĩ waba nyĩmbo nĩ macokero ma nyĩmbo cianainwo? Nĩ nyĩmbo cianainwo. And which is your favorite song from your family, the whole family? The whole family. Tiganĩte yo. Tiganĩte yo. Nĩ ũtũgutĩrie tiganĩte yo? O hanini. Kaĩ wa maka ndoiga atĩ nĩ ngwenda ndĩti, kaĩ wa maka ndoiga tũthiĩ ritiriti, na ũĩ njambe menyagwo na gĩthũkũ, na mwera mwega nĩ ũrĩa ũrekagia matungu, njamba nĩ kuona na nganja igathira, gĩtũmi kĩa ngwĩre baby nĩ ngwenda ndĩti, ona kũmenya ndendanĩte na rĩci, kairĩtu kega kairĩtu gakuma Rware, ndagatiritaga ota mwarĩ wa maitũ, nĩũndũ wa itĩo ndiendaga ũkagia, tiganĩte yo niĩ ndingĩraina rũrũ, tiganĩte yo arĩci tũngĩrĩ onake, tiganĩte yo hihi ndangĩahikĩire ũngĩ, ingĩkiraga ngamũmici na ndimwone, ingĩkiraga ũguo ngoro-inĩ ngehũthia. And of course rũu nĩ rwĩmbo rwega, no for the benefit of doubt ndienda wĩine rwĩmbo rwaku you personally, ti rwa family ti rwakĩ, ndienda wĩine rwaku personal nĩguo mwĩroreri harĩa angĩkorwo na doubt atĩ na nyĩmbo ciaku angĩkorwo agĩkĩrora. Rĩu no mere thĩna wa social media nĩ kĩ? Gwĩkĩra rwĩmbo ũtarekondete. Rwĩmbo rũu ndũrekondete no wĩna rwĩmbo rwaku. Okay, na nĩ watwĩra atĩ nĩ mwokire na mũcango na mũthenya wa mũthĩ tũkĩte gũkũ, nĩ watwĩra he kaũndũ kangĩ tũgĩtanyĩte, nĩngwenda ũgĩkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ kaũndũ karĩkũ kau? Yes. Rĩu ũmũthĩ bado kwĩna mũcango of which mbeca cia gwaka ciagire kũigana, gwĩkĩria na Mheshimiwa Gathee wa Njeri tũbange mũgithi ũngĩ wĩta kĩririkano, o bado tũgĩethaga mbeca cia kũrĩkĩrĩria mwaka, koguo ũmũthĩ bado kũrĩ na harambĩ ya gwetha mbeca. Na rĩngĩ rĩ harĩ andũ makoretwo manyitĩrĩire family yanyu na njĩra nene kuma rĩrĩa mambĩrĩirie thabarĩ ya gũteithia family ya George Wanjaro, ngwenda ũmacokerie ngatho na hihi rĩ no ũmagwete nginyagia marĩtwa? Wa mbere nĩ njokerie Boni wa Mucene TV, tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ maya mothe, tondũ atangĩokire mũciĩ gĩka interview aguka na cũcũ agĩcoka akĩnjetha tũgĩbangana, maũndũ maya mothe by the way matingĩreho. So a lot of thanks to Boni wa Mucene kana nĩ Wandua wa Mwangi wa Mucene TV, Ngai amũrathime na amũtũrie matukũ maingĩ na athiĩ na mbere na gwĩka o wega o ũcio. Wa kerĩ nĩ Gathee wa Njeri, tondũ nĩwe ũkoretwo agĩ-coordinate maũndũ ma mũgũnda, tondũ mbeca nĩwe wigaga mũgũnda, yani
twika processes ciothe cia body transfers nginya mwako we no urarugamira maundu mothe ni mucokeria ngatho nyingi muno tondu ndiwe kana ni andu aingi mangihota kwirutira kuruta wira ta ucio andu angi ni mangirite mbeca kahuthira na akauga ndari nacio na ndari hau ucio ni wa keri. Wa gatatu ndaga Ndaroka ndaga tukirikiria ri hena andu mainaga nyimbo cia baba wanyu na kuona ati we ni urugamite ikinya ria baba wanyu ri what is your take on andu aria mangienda gukorwo magika cover cia baba cia nyimbo cia baba wanyu? Niĩ ndingĩkorwo na thĩna na mũndũ gwĩka cover ya rwĩmbo rwa baba, no at least niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũkĩina rwĩmbo rwa mũndũ rĩ, tageria gwetha background yake, aciari kana ciana atigire kana mũtumia. Mũndũ akĩina rwĩmbo rwa baba nĩ agoka agacera onokorwo nĩ mũciĩ, agagĩtigĩra cũcũ na guko kanyamũ kanini na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria ũrĩa wothe agĩkorwo agĩka. Haya, turi o hau ri tuonaga acani makina nyimbo cia baba wanyu cia mũgithi, ndikio kana nĩ harĩ mũcani ona ũmwe arĩ acoka na thutha agagĩtuga atĩ nĩ gũka gũcerera cũcũ wanyu o mwena guka wanyu, kana we mwene wĩ mwana wa George Wanjarũ, hihi kũrĩ mũcani ona ũmwe? Aca gũtirĩ ona ũmwe wanacoka, rĩu tiga no hĩndĩ o rĩu magĩũkĩte nĩ ũndũ wa harambĩ wa Waithaka na Karangũ, mokĩte nĩ ũndũ wa harambĩ, nona matiũkĩte intentionally nĩ ũndũ wa atĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa rwĩmbo wa kũina nyĩmbo kana gũkiuga atĩ nĩ arakĩendetĩkĩrio gũkĩinaga nyĩmbo cia baba. No gũtirĩ ndingiuga kwĩna mũini wanoka mũciĩ kũhoya rũtha rwa nyĩmbo cia baba. Okay, nĩ wakorwo watarĩria ũmũthĩ twĩrĩgĩrĩire rĩngĩ kuona mbeca cingĩnina kana cingĩrĩkia mwako itigo, wenda warĩrie mũndũ wothe ũrakwĩrorera haha ũguo ũmũhe namba yaku kana namba ĩrĩa mangĩhũthĩra ũcoke ũmwĩre o kaũndũ. Mwĩroreri wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ kahinda kau gothe, na process ya kuma last year, na bado nĩ ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩra arĩa matũikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na arĩa matahotire, arĩa matũsupportire bado na mahoya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũthenya ũmũthĩ toguo mũigua kwĩna mũcango, nĩngwenda kũmũhe namba yakwa, mũndũ no anjarĩrie kana agĩtũme kĩndũ oho, nĩ 0704 580 299. Ngũcokera rĩngĩ 0704 580 299. Njoke njuge atĩ tiga nĩ maũndũ mahĩngĩcanĩte ũguo, na tũmĩhang'o ndĩrahang'a twarĩka nĩ gũtuĩka wa gũcokereria nyĩmbo-inĩ na mũkorwo mũkĩ-expect maingĩ kuma kũrĩ niĩ kana ka Wanjarũ na nyĩmbo ciĩna cama ciĩna mataro. Mwĩroreri wa Kikuyu Online Media, tumana mwanake wa George Wanjarũ na agĩkorwo agĩtũtarĩria mamwe wa maũndũ marĩa agĩkoretwo akĩgerera, agĩkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũini wake hamwe na ũini wa baba. Kuma gũkũ Kikuyu Star TV, niĩ na Nika Gĩtoni DPP, na oho ndĩna mũruna wakwa nĩkĩamwĩka ũndũ. Na niĩ njĩtagwo Gĩikaro na Wambui kana Wambui wa Wahu, na harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩrorera video ĩno ĩtĩkĩra gũ-subscribe nĩgetha ũkamenyaga marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka especially thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Nyandũ ĩngĩ tũgũcemania. Thank you.